many times, so we examine this. Nĩ mĩhang'o ya gũthũrima ngothi cia arutwo hamwe na andũ agima arĩa makoragwo na wathe wa ngothi nĩguo albinism thukuru-inĩ wa Thika School for the Blind nĩguo kũgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa ya ngothi iria nĩ ũgwati mũnene. Tabarĩra ĩyo ĩgĩtabanio na kũharĩrĩrio nĩ kanjũ nene ya bũrũri ya andũ arĩa marĩ mawathe NCPWD iria rehete ataaramu a ngothi. Francis Kariri nĩ mũtabania wa kanjũ ĩyo kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ tũkĩte gwĩka ũndũ wĩtagwo assessment and cancer screening kũrĩ andũ arĩa makoragwo na wathe wa ngothi nĩguo kũmateithĩrĩria kũmagitĩra na mĩrimũ yothe ĩngiumana na wathe ũcio wa ngothi, tondũ andũ aya hĩndĩ macinwo nĩ riũa matekũrorwo wega nĩ marwaraga na ngothi ciao igathũka, na koguo nĩguo makorwo mena makĩikara wega ta andũ arĩa angĩ othe. National Council nĩ koretwo na mũbango mwega wa program ya cancer screening. Kariri ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ mũbango ũcio ũratabanio guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ acio othe nĩ mahota gũikara wega o ta andũ arĩa angĩ, kuona thengia wa gũthũrimwo nĩ marakorwo makĩheo maguta ma ngothi ciao. Koguo tũngĩ-identify mũndũ wothe wĩna wathe wa ngothi atĩ nĩ affectwo nĩ wathe ũcio na ngothi yake nĩ yathũka, National Council nĩ mũsupportaga through the available facilities cia thibitarĩ, agatreatwo kana agathondekwo kinya ngothi yake kagĩra. Koguo ũcio nĩ wĩra ũrĩa tũraruta kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena-inĩ wao amwe a arutwo na andũ agima arĩa magunĩkĩte na mũbango ũcio magĩtarĩria ũrĩa ikinya rĩu rĩmateithĩtie na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Innocent Wanga na Magdalene Wanyoike nĩ amwe arĩa marĩtie na ithuĩ. Muda mwingi unapata hatufanani na wale wengine, tuwezi kaa kwa jua muda mrefu, jua hizo race miale ya jua inatuumiza sana. Saa shughuli kama hii inatusaidia, unapewa hizo skills vile unaweza linda ngozi yako, ndo place tunajua naambiwa usikae kwa jua sana, tumia sunscreens. Ihinda-inĩ rĩu andũ acio maugĩte mũthutũkanio wao nĩ ũnyihĩte gũkĩringithanio na hau kabere, gũkũ aciari arĩa marĩ na ciana ta icio makĩhinyĩrĩrio kwaga gũcihitha mĩciĩ-inĩ. Nĩ ngwenda kwarĩria aciari arĩa othe mena ciana ciena condition ya albinism nĩ atĩ nĩ wega aciari kwamba gwĩtĩkĩra ciana icio ũrĩa cirĩ, nĩ tondũ ciana ciothe nĩ iheo kuma kwĩ Ngai. Secondly, we wetĩkĩra mwana waku nĩ ũkũdeposit thĩinĩ wake kĩndũ gĩtagwo acceptance na egũkũra etĩkĩrĩte. Oho ningĩ aciari no mathingĩrĩirio gwĩtĩkĩra gũthomithia ciana ciao ciothe ona iria irĩ na mawathe matiganĩte, kuona onacio irĩ na taranda itiganĩte iria no ikũrĩkanĩire thukuru-inĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.